yake. Mwadhani agosho. Praise God. Amen. Hallelujah. Indeed, this is the day that the Lord has made, that we'll rejoice and be glad in it. It's a Palm Sunday, so let us rejoice in the Lord. Karibuni sana. Githomo hiki gia keri kia Palm Sunday tuteke kuhoya Ngai na kurathimwo twi hamwe ithuothe. Tukwambĩrĩria gĩthomo gitu na kuina rwimbo tenzi za rohoni namba 77 msalabani pa Mwokozi. Tutongorio ni praise and worship. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa na mpenzi, Bwana wa Mungu, Bwana wa Mungu, Mwokozi wangu.
Kiugo gĩa gũtũtongoria gĩkuma ibuku-inĩ rĩa Mariko 11 mũhari wa 10 kuuga atĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũũka ũrĩa wa ithe witũ Daudi. Hosanna igũrũ o igũrũ. Praise and worship. Amen. Amen. Au tukinyete Amen. hinya wa Ngai na nikio twina uhoti wa gukinywa muthenya wa umuthi tuhote kumugoca. Mwathani agocwo. Twambie na kuhura ruhi. Au ukinyete we Baba ni hinya waku, nikio ndiracokia ngatho we Ebeneza. Au ukinyete we Baba ni hinya waku, nikio ndiracokia ngatho we Ebeneza. Au ukinyete we Baba ni hinya waku, nikio ndiracokia ngatho we Ebeneza. Aginyete Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia nĩ hinya waku. Mĩciĩ-inĩ itũ nĩtuonete hinya waku, nĩkĩo tũracokia ngatho we Ebeneza. Aginyete Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia nĩ hinya waku. Ukinyete Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho we Ebeneza. Aginyete Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia nĩ hinya waku. Mĩciĩ-inĩ itũ Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo tũracokia ngatho we Ebeneza. Nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia Ebeneza. Kwa Yesu. Sh- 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 Mũindĩre Ngai ndũkareke mahiga mamũindĩre. Mũndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca ũrĩ na mĩhũmũ, nĩkũmenya Mũtũũrĩre wakwa ũngĩtũũria atĩa? Nĩngũkũgoca ũrĩ na mĩhũmũ, nĩkũmenya atĩ tiga niwe. Mũtũũrĩre wakwa ũngĩtũũria atĩa? Thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma, Kenya kĩringa kĩama makĩringa. Mĩhaka yothe ĩgĩtuagĩka. Nyama-inĩ, nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya atĩ tiga niwe. Mũtũũrĩre wakwa ũngĩtũũria atĩa? Nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga niwe. Mũtũũrĩre wakwa ũngĩtũũria Ũngĩtũũria atĩa? Nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga niwe. Mũtũũrĩre wakwa ũngĩtũũria atĩa? ona gũtariĩ ta gũtarĩ na mwĩhoko, arĩa mararia Jehova na rwĩmbo. Mĩnyororo yothe ĩgĩtuagĩka. Nyama-inĩ, nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga niwe. Mũtũũrĩre wakwa ũngĩtũũria atĩa? Ona gũtariĩ ta gũtarĩ na mwĩhoko, arĩa mararia Jehova na rwĩmbo. Mĩnyororo yothe ĩgĩtuagĩka, ireka mahiga Nyama-inĩ, nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega
tiga niwe imutorere wako gihanatia maine nekokogosharu nena meho negomenya ngatiga newe imetorere wako gehanatia ngatiga newe imetorere wako gehanatia Uchengenge orotorakomanio Enyesho de nyono wakarua Immanueli Kadosha kwa kumoni nime wako Nekuonete wimwega Abara diore umode naroshi Kinyatene Mokera isyo gadosia kumoni nineo Nekuonete wimwega Jesu Ewo mode narushu ginyatene Nekuonete siamani nyakariga Keshonana yokama onokia Natumia Mokera shio Umoni nime wakwa Nekuonete wimwega Yabara ewu mode naroshi Kinyatene Kadosha kwa kumoni nime wakwa Nekuonete wimwega Yabara ewu mode naroshi Kinyatene Nekuonete Jesu Dewo mode naroshio ginyatene Hosanna, tumwimbie Hosanna, tumwimbie Hosanna, tumwimbie Hosanna, hallelujah, Hosanna, tumwimbie Hosanna, hallelujah.
Hosanna. Newagereire kogosho gereire newagereire kogosho newagereire mwathani newagereire mwathani newagereire newagereire mwathani newagereire mwathani newagereire mwathani newagereire mwathani newagereire mwathani newagereire Gotire gayo getawe, gotire gayo getawe, gotire gayo getawe, gotire ke hoti tawe. Gotire motheru tawe, gotire motheru tawe, oroneneha mwathani, oroneneha mwathani. Twakwambararia mwathani, twakwambararia
wega Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩkĩo tũcemanĩtie gĩikaro gĩkĩ Ngai, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai, tũkũgoce tũgũthathaiye ona tũkwambararie Mũrungu mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ na mahĩtia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ ũkorete andũ mathiĩte na njĩra ĩrĩa atagĩrĩire Ngai, ũgakora andũ moigĩte maũndũ marĩa matagĩrĩire Ngai, ona gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nĩwega Ngai tũtherie na nĩgetha tũgĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, ũtuĩke wa gũtũigua Mũrungu mwega. Baba mwega, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũngĩhera mehia ma aciari aitũ Mwathani, tũkĩgeria gwĩtigithania na ndĩra na mĩtugo itũ Mwathani, ĩrĩa ĩngĩtũma ĩtũcokie na thutha na kũu gũtarĩ we Mwathani. Tũrekere mehia maitũ ona ma aciari aitũ Mwathani, na meka ũguo Baba nguma na ũgacinĩ igũgũcokerera Ngai. Tũtherie Mwathani na nĩgetha tũthengerere gĩtĩ gĩaku Baba. Rũcinĩ rwega Mwathani, nĩ tuoka mbere yaku Ngai tũkĩhoya nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru, kanitha ũrĩa ũnganĩte handũ hothe Mwathani ũgĩgatha rĩtwa rĩaku itheru Ngai, na makĩria tũkaririkana kanitha ũyũ witũ wa P.C.E.A Mwathani, ririkana kĩama kĩrĩa kĩnene kĩa General Assembly Ngai, na makĩria ũririkane kanitha ũyũ witũ wa Thika Town Church Mwathani, tũtungate Ngai, ririkana athuri a kanitha Mwathani, matongoragie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani, marathimage tondũ we nĩwe Ngai. Baba cũthĩrĩria wĩra ndũrĩ mũcara Mwathani, no ĩndĩ Ngai nĩwe ũkamarĩha Mwathani. Twaranaga na athuri aitũ a kanitha Mwathani, mathamakagĩra mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, matũũra marĩa maikaraga Mwathani rĩ, nĩ tũkwenda mekũrane Mwathani, monekere Ngai nĩgetha andũ kinya arĩa mamarigicĩirie mamenye wĩra ũyũ ti wa ũkombo Mwathani. Baba mwega na mũiguothe nĩ tũkũririkana deacons cia kanitha ũyũ Mwathani, maririkanage nao na njĩra ya magegania Ngai. We Ngai mwega na we Ngai mũtugi Baba, tuonekagĩre Mwathani Baba. Nĩ tũkũririkana ikundi cia kanitha ũyũ witũ Mwathani, twambĩrĩirie na kĩrĩa kĩnini mũno gĩa Sunday school Mwathani, ririkana ciana citũ Mwathani ici nini Mwathani, mekage wega Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro mahinda me mothe, me gũkũ kanitha me mĩciĩ-inĩ ona me macukuru Mwathani, marĩithagie Ngai nĩ tondũ we Ngai wĩ hinya na we Ngai wĩ ũhoti Mwathani. Baba nĩ tũkũneana arimũ wa Sunday school Ngai, maririkanage Mwathani makĩruta wĩra ũtarĩ mũcara, makĩmenyaga Ngai we nĩwe wĩna mũcara wao wa gũkũ thĩ ona wa igũrũ Mwathani. Tũkaneana arimũ arĩa mamarutaga macukuru-inĩ Mwathani, maririkane Ngai mongerere hinya Mwathani, matungate Ngai, matungate ciana citũ na wendo Mwathani, na weka ũguo Baba nguma na ũgacinĩ igũgũcokerera Mwathani. Nĩ tũkũririkana ciana citũ ingĩ iria ima secondary school Mwathani Baba, arĩa me boarding school kũrĩa kũrarutanwo rĩngĩ maũndũ moru Ngai, aya aitũ Mwathani twamatigithũkania na acio angĩ Mwathani, marĩithagie na njĩra yaku ya magegania Mwathani, mahete Ngai wa kĩrĩkanĩro, marĩrie na njĩra ĩrĩa o mũndũ angĩigua Mwathani, na weka ũguo Ngai nguma na ũgooci-nĩ ciaku Ngai. Nĩ tũkũririkana ayuthi aitũ Mwathani, angĩ me ma colleges Mwathani, angĩ marĩkĩtie colleges na mationete mawĩra Ngai, twaranaga nao Mwathani, acio me ma colleges Mwathani mamenyagĩrĩre Ngai, monekere Ngai, magitĩre Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maregenyũkĩte Mwathani rĩ, na nĩ ũratwĩra ona mangĩara itanda kwa ngoma kũu no ũgũkinya Mwathani, kũrĩa marĩ magĩre no macokie nyũmba-inĩ yaku Ngai. Watwĩrire ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Mwathani, no rĩrĩ Mwathani amwe nĩ morĩte Ngai, tũrehere ciana citũ nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũhotage gũkũgoca twĩ hamwe Mwathani, magĩthoma na kũu Ngai, mahe ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we ona ũgĩ wa mabuku Mwathani, marĩithagie Ngai nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega Ngai, nĩ ũramona kũrĩa ithuĩ maitho maitũ matangĩkinya Mwathani, magitĩre na njĩra ya magegania Ngai. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa rũhonge rwa Women's Guild Mwathani, maririkanage mahinda me mothe Ngai,
atumia makiruta wĩra waku Ngai ona makihoera mĩciĩ yao na nyũmba yaku Ngai monekere na njĩra ya magegania Ngai nĩ tũkũhoera kinya athuri a men fellowship Mwathani ona arĩa matarĩ a men fellowship Ngai matungate na njĩra ya magegania Ngai na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai rũcinĩ rwega Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ tũngĩririkana bũrũri waku Ngai bũrũri ũyũ watũheire Mwathani tũkĩhoera atongoria aitũ Ngai president na mũnini wake ona arĩa mamarigicĩirie Mwathani reke matwathage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai mategũtũhinyĩrĩria Mwathani matungate Ngai na makĩria makũmenye Mwathani Ngai mwega na mũigua-tha nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũhe thayũ bũrũri-inĩ witũ Mwathani nĩ tondũ gũtangĩrĩ na thayũ na ithuĩ tũtingĩrĩ na thayũ Mwathani baba nguma na ũgooci irogũcokerera baba kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũkũneana mũndũ ũrĩa ũkũheana kiugo Mwathani nyũmba ĩno yaku Ngai mũhũthĩre ũrĩa wanamũhũthĩra mahinda marĩa mangĩ Ngai agĩtũrathima Ngai nĩ tũgũkena Mwathani nĩ tũgũkena tũkĩrathimwo Ngai wa kĩrĩkanĩro mũhũthĩre kinya arĩa megũthoma mathomo Ngai mũndũ ũngĩ prepat kanitha ũyũ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twamũneana moko-inĩ maku Ngai wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mwĩhokeku Mwathani tũtirĩ tuona Ngai ũngĩ tawe ũgũtũra ũgocagwo rĩu na tene Mwathani rĩu ningĩ Ngai ithe witũ nyũmba ĩno yaku Ngai nĩ kũrĩ mũndũ ũkire ena ibata mwanya Ngai nĩ kũrĩ ũrenda kũhonio nĩwe Mwathani nĩ kũrĩ ũrenda kũrathimwo nĩwe Ngai ibataro rĩothe rĩrĩa mũndũ okire narĩo Ngai ndũkareke acoke narĩo Ngai andũ tũkiuma nyũmba ĩno yaku theru Mwathani nĩ tũkwenda kuma tũkuonete Ngai ũtũrathimĩte ũtũhonetie na ũgatuĩka maũndũ ma ũthingu Ngai wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru Ngai nĩ tũkũhoya Ngai ona ũtũhonokerie arĩa matahonokete Ngai arĩa matakũmenyete Ngai mareharehe na hakũrĩ we Ngai nĩgetha matherio nĩ thakame yaku Mwathani na weka ũguo baba ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai nĩ tũkũhoya Mwathani ona tũkiuma nyũmba ĩno yaku Ngai ũrĩa mathaa megũkinya maku motwarane na ithuĩ Ngai tũkĩambĩrĩria kiumia Ngai ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai tũgitĩre mogwati-inĩ mothe Ngai tũheage kĩrĩa gĩothe twakũhoya nĩ tondũ ithuĩ twĩ ciana ciaku Mwathani tũririkane Ngai wa kĩrĩkanĩro tũkĩte gũkũmatha Ngai gũkũgoca na gũthathaia rĩtwa rĩaku itheru rĩu baba nĩ tũkwenda gũkũigua mũhunjia rũgama Mwathani ũtũhũthĩre mĩthagathago ĩrĩa ĩkoragwo ĩrehagĩrwo andũ ya ngoma Mwathani twamĩikia na kũu nja Mwathani reke tũigue kiugo gĩaku ũrĩa we ũngĩenda tũigue Mwathani na tũgwĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai wa kĩrĩkanĩro tũkĩmenyaga marĩa mothe twahoya nĩ ũgũtũigua Ngai na ti gũgwatha tũngũgwatha Mwathani no ũngĩenda ũtũhingĩrie Ngai twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai mau matheru na marĩ hinya Mwathani o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahana twacokia ngatho ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o tũtware magerio-inĩ na ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Mwathani agocwo niĩ ndahoya nĩ Wanjikũ wa Mbũgua kana wa Cege na ndahoya ndĩ mũhonoku Hallelujah Hosanna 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 Mwathani agocwo kei tũhũrĩra Ngai witũ rũhĩ wega
thengio muno praise and worship gututwarithia wega kaidine gaka tugukorwo na presentation na tukwambiriria na kwaya itu praise and worship then blessed chania makorwo makihariria karibuni kwaya.
Blessed Chania. Tunaomba uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki, hatuwezi enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tuwa shingo ngumu, tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako. Enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia Bwana, utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa. Enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Thank you very much. Gwenda turugame na iguru wa mundu to appreciate the three groups. Tukuma appreciate rugamite. Na tondu more than a Palm Sunday. Gwenda andu moe makiendu maona iguru uguo.
wa igoro guo na tuge Hosanna uri igoro muno. Hosanna uri igoro muno. Hosanna uri igoro muno. Tucoke tubahurire ruhiru wega. Thank you. No dikare thi. Kaida-ini gaka tukwenda gwita Elder Robert Gatata ahoere ciana na tuge uria twitikitie. Karibu Elder. Mwathani agoshwo ringi. Amen, amen. Ciana ciuke as a worship. Ciana na karibu kariku. Yesu twana toto twendete mukuri ninyuwe mwe manage make mathera tajata ota yake warie nawo mathakara manage make akoganya ya ama tware wake Praise God again. I have a memory verse. Speak, your servant is listening. Amen. Let us appreciate her. Shirishimoshi Samuel. Eriregai aria ndirathikiriria. Thank you very much. Kanitha reke tubure uria twitikitie tuhoere ciana. Nititikitie Ngai ithe mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ na agĩtĩkia Jesũ Kristo mwana wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyararwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa aku akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe witũ nĩakauma oke acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte nĩnjĩtĩkĩtie naguo kanitha mũtheru naguo kũiyũra naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Watoto, wacheni tufunge macho ndio tuombe. Tufunge macho ndio tuamini na tuombe. Ngai mwega na mũthingu nĩ twenyihia mbere yaku mwathani witũ tũkĩenda gũkũrehera ciana ici Ngai. Ciana ici mbere yaku mwathani nĩ iheo iria ũtũhete ta aciari. Mwathani nĩ wega na amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai mwega. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũtũhete na makareke no kareke Ngai moke nyũmba-inĩ yaku mwathani witũ. Nĩ twahoya Jehova Ngai orothi na mbere na kũmeka wega na kũmarathima Ngai witũ. O hau makinyĩtie Ngai we nĩwe Ebeneza igũrũ rĩao mwathani witũ. Ona harĩa hangĩ matigarĩte gũthiĩ Ngai nowe ũgũkorwo ye Ebeneza Ngai mwega. Jehova Ngai twahoya atĩrĩrĩ kĩheo gĩothe kĩ igũrũ wa ciana ici mwathani kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao we kĩrĩa wĩkĩrĩte Ngai kĩraumĩra o rĩu mwathani na kĩhũthĩke oro rĩu mwathani ona rĩu marĩ anini Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twahoya mwathani mwega ũthiĩ na mbere na kũmeka wega mahumbe na riri waku na thakame yaku ya Jesũ mwathani harĩa ngoma atarĩ na rũtha na atarĩ na hinya igũrũ rĩao mwathani witũ. Mwathani twamahoera atĩ ona aciari ao makĩmaririkana Ngai mwathani twahoya matuĩke a kũririkanio nĩwe hĩndĩ ciothe Ngai o ũrĩa Jesũ akũrire agĩkũraga na mwĩrĩ Ngai na ũgĩ Ngai akĩendagwo nĩwe Ngai na andũ mwathani. Ona ciana ici nĩ twacihoera cithiĩ na mbere na kĩheo kĩu kĩrĩa kiumĩte nawe mwathani witũ. Ona tũrĩ aciari mwathani twahoya ona ithuĩ tũhe ũgĩ wa gũkũrerera ciana ici mwathani tondũ nĩ ciaku mwathani witũ. Tũhe ũgĩ mwathani tũhe hinya ona indo iria cia kũmamenyerera Ngai na kũmahe kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwathani witũ. Nĩ twahoya na ithuĩ ũtũrathime mwathani witũ. Father, mwathani nĩ twahoya ona rĩu magĩrĩ gũthomithio kiugo gĩaku Ngai
nĩ twahoya Jehova Ngai kĩrotũra thĩinĩ wao na makĩria kĩmacenjie na kĩmagarũre Ngai atĩ ona rĩrĩa magakũra matikauma njĩra-inĩ ĩno njega yaku Mwathani witũ. Nĩ twahoya ona arimũ ao Mwathani, nĩ twamarathima Mwathani, nĩ twauga Ngai onao reke matikanage, ona ciana ciao Mwathani itikanage andũ a kũmarũmbũiya Mwathani witũ. Amũkĩra ngumo nogoci tũhe macio manini twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. Thank you. Twendeni church school. Thank you. Thank you very much, our elder. Kaidine gaka, tũgwĩta karani witũ wa LCC, nĩguo atuanĩrĩre maũndũ marĩa me mbere itũ. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ako kwa nyumba ya baba yake. Bwana asifiwe. Hosanna to the highest. Hosanna to the highest. We are in the celebration mood. Tukigosha Ngai na tukimugosha nĩ tondũ nĩ tũramenya gĩtũmi gĩa Kristo gũka na nĩgetha tũkuĩre na tũtuĩke a kuoherwo mehia maitũ, tũinage na tũhunjagie tũrĩ na ũcamba nĩ kũmenya tũrĩ arĩhĩre thirĩ nĩ Mwathani witũ. Ngai witũ arogocwo. Ndĩ mũhonoku mahinda-inĩ maya nĩ ndĩragoca Ngai na ngamũkumia nĩ tondũ wa wega wake. I know the reason that I am alive and saying Jesus is Lord is because he died for me. Na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tũkire tũthome na tũgoce Mwathani ona twĩririkanie ũhoro wa Kristo kwĩrutĩra nĩ tondũ witũ. Nĩ ngũria kana twĩna mũgeni ũkĩte gũtũgenera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka kanitha-inĩ ũyũ na wĩ hamwe na ithuĩ, no ngũria harĩa ũrĩ ũrũgame tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani nĩ tondũ nĩ twendete ageni. Tuko na mgeni ako katikati yetu. Mahali uko unaweza simama. Yes, tuko na wageni, asanteni. Asante, tuko na wageni wengi. Tunashukuru Bwana. Kwaya, karibisheni wageni kama bado wamesimama. Wageni wetu twawakaribisha kanisani siku ya leo, na Mungu Baba awabariki. Karibuni nyote. Wageni wetu twawakaribisha kanisani siku ya leo, na Mungu Baba awabariki. Karibuni tena. Asanteni, mnaweza keti, tumeshukuru. Harikadi mohene our ushers kindly ikira details icio ũrĩtio hau, jaza hiyo kadi venye iko, tupatie details zako. After this service kuna mahali mtapelekwa muongereshwe na elders wetu, watawaambia zaidi kuhusu kanisa letu na umekaribishwa sana. Na kama umekuja na pengine umekuja tu kushiriki nasi, utarudi mahali unashirikingi kila Sunday, tumekutuma na salamu zetu katika kanisa hili, pereka salamu za kanisa. Ni tugucokeria Ngai ngatho hau tukinyite, turatongorerio ni district ya Chania Blessed na ni turacokia ngatho. Naguo muthenya wa Sunday ino eroka tugatongorerio githomo ni our elders and our deacons, ni tondu tugakorwo na Holy Communion, tondu wiki ino ni tugukorwo na Passion Week, na koguo tuthi tukihoyaga na tukiharagiria ni tondu wa muthenya wa Sunday igakorwo iri climax ya Passion Week. Na ni undu woguo evangelism ni maharĩrĩirie uria wiki ino ya Passion igukorwo iri, ikambĩrĩria muthenya wa Tuesday. Tugukorwo na indoor teachings cigukorwo guku, na twina ahunjia mutungatĩri witũ ni agoka ku launch muthenya wa Tuesday, and we have other guest speakers, preachers who be coming throughout the week. Koguo rekei tuke na nigetha tũrathimwo tũrĩ ithuothe hamwe
Ithiramu mahingĩte 40 days, Catholic mambirie hĩndĩ ya Ash Wednesday, and they have been observing that. For us, this week is for us. Reke tũke na nĩgetha na ithuĩ tũgoce Ngai witũ na tũmũhe accord gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Koguo mathoma makambĩrĩria mũthenya wa Tuesday nginya Thursday, naguo mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na service gũkũ kanitha-inĩ kambĩrĩria thaa 3 ya Good Friday, na koguo ithuothe tugoka gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday na nĩgetha tu climax ũhoro wa Passion Week, even as we follow through Sunday. So note, Sunday we'll have the Holy Communion. Na tugakorwo na service ici citũ cierĩ, both the Kikuyu and the English service. From the Women's Guild desk nĩ maratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna special meeting megũkorwo marĩ nayo thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ, na atumia othe arĩa mamũrĩtwo na followers nĩ marorio macamanie thutha wa gĩthomo na nĩgetha tũkorwo na mũcamanio ũcio. Na kĩo gĩthomo kĩa parish kĩrĩa gĩkoragwo kuo every month igakorwo kuo mweri 30 ũyũ wa gatatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kĩanjaũ. Youth nao no marathi na mbere kwĩyandĩkithia nĩ tondũ wa commissioning, na nĩ marathiĩ na mbere na kũgĩa na fellowships iria makoragwo nacio Wednesday na Sunday, na mena event ĩroka magakorwo nayo mweri 30 kũrĩa Heaven's Gate, magakorwo magĩthiĩ for prayer and fasting, na kila mũndũ ararĩhio 1,000. Koguo all the youths are called upon to go for that prayer and fasting session that they'll be having. From the BSL nĩ makoretwo magĩtũtangathĩra ũhoro wa mission ya gũthiĩ Ekarakara, na nĩ ma requestete tũmahe irio na tũmahe nguo nĩgetha makahota gwĩka their mission, na nĩ matũrĩtie onawe wĩikarĩte hau ũngĩenda kũ join in the mission, na nĩwe ũkamĩtwo gwĩka ũguo tondũ BSL evangelism na medical team nĩo magakorwo magĩthiĩ for that mission, but it's open for anybody else ũngĩenda gũthiĩ for that mission. So let us continue gũtungata Ngai na kũmũmatha rĩrĩa angĩoneka, nĩ tondũ ũguo nĩguo atwĩtĩire thĩinĩ wa ũthamaki wake. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Reke tũmũ appreciate wega. Thank you mũno karani witũ. Kahinda-inĩ gaka tũkĩigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ na athomi magũtwĩra harĩa marauma. Karibuni. Ndamũgeitha inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo. Mũrĩega. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Zekaria 9 mũhari wa 9. Niĩ ngũmũthomera rĩĩtwa rĩakwa nĩ Harrison Kairũ. Ndĩrehoka twĩ hau no tũthome hamwe. Atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, kenũrũrũka mũno, ũgirĩrĩrie mũno, we mwarĩ wa Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, mũthamaki waku nĩ aroka harĩ we, na nĩ mũthingu, na nĩwe ũhonokania. Ningĩ nĩ mũhoreri, nake aroka ahaicĩte ndigiri, o aikarĩire njaũ ya ndigiri. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau. Mwathani arorathime kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Mariko 11. Tũkwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya 11. Nĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Wambũgũ wa Kĩmani, ndĩ mũhonoku. Na no tũthome. Na makuhĩrĩria Jerusalemu makinya Bethifage na Bethania kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ-rĩ,
agĩtũma arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, o mwatonya kũu nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri ĩnjohe, ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ mweka ũguo nĩkĩ, muge atĩrĩ, nĩ Mwathani ũbatairio nĩyo, na nĩ ekũmĩcokia gũkũ o narua. Nao magĩthiĩ magĩkora njaũ ya ndigiri yohereirwo mũromo-inĩ nja o njĩra-inĩ, makĩmĩohora, na andũ arĩa marũngiĩ ho amwe ao makĩmoria, mũgwĩka atĩa mũkĩohora njaũ ĩyo? Nao makĩmera o ta ũrĩa Jesũ oigire, nao makĩmetĩkĩria. Magĩtwara njaũ ĩyo kwĩ Jesũ, makĩmĩtandĩka nguo ciao, nake akĩmĩhaica. Ningĩ andũ aingĩ makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, na angĩ makĩara mathĩgĩ matuĩte mĩgũnda-inĩ. Na andũ arĩa mamũtongoretie, o nao arĩa mamumĩte thutha, magakĩanĩrĩra makoiga atĩrĩ, Hosanna, kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, kũrathimwo-rĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũgũka, ũrĩa wa ithe witũ Daudi, Hosanna igũrũ igũrũ. Agĩgĩtonya Jerusalemu, agĩthiĩ hekarũ, na arĩkia kwĩrorangĩra maũndũ mothe, akiuma kũu agĩthiĩ Bethania hamwe na arĩa 12, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hwaĩ-inĩ. Mwathani agocwo, amũrathime. Thengio athomi aitũ nĩ gũthoma Gĩkũyũ wega ũguo, nginya mũrathime. Tũmahũrĩre karũhĩ. Tũkũrũgama na igũrũ tũine Tenzira Honi namba 80, rokaribisha mũhunjia na tũtongorio nĩ praise and worship. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
gũtwĩrĩra kĩĩranĩro gĩaku atĩ we ithe witũ nĩ ũtũthambagia na thakame yaku ũgatũtheria tũgagĩtuĩka andũ atheru kũna tũgatuĩka andũ mangĩtungatĩrĩka thĩinĩ wa wĩra waku. Rĩu Mwathani nĩ twagũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Mwathani atĩ Mwathani tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani waria na ithuĩ. Niĩ Mwathani ngũtigwo nũgamĩte ta ndungata yaku nĩgũkũria Mwathani atĩ ũhũthĩre kũringana kuona ũrĩa ũtariĩ na wendi waku ũrĩa ũhana nĩgetha nao andũ aku maigue wega waku na mataũkwo nĩguo. Ona ni Mwathani ũkĩmarathima ndũkahĩtũke Mwathani. Mwathani twarĩrie nĩtũgũgũthikĩrĩria thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Nĩ ndĩramenya wega kũrĩa tũrahunjĩria nĩ mataũni-inĩ na rĩngĩ nĩ ngwenda gũtanathiĩ na mbere mũno. Before I move on a bit, I want to understand au ningetaka kujua kama kuna mtu ambaye hasikii Kikuyu vizuri kabisa ili nisije nikampoteza muda wangu wote nitapokuwa hapa. Usi lazima mwenzako ajue kama, lakini kama husikii Kikuyu kabisa unaweza inua mkono wako haraka na uweke chini nijue kuna wao. Thank you very much. Thank you very much. Hao ni watu kama 5. Kwa hivyo washirika hawa wengine mniruhusu ya kwamba nisiwaashe kwa sababu hata wao walikuja kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe na tuwapigie makofi mazuri. Kwa hivyo arĩa twaragia Gĩkũyũ gĩthomo nĩ gĩa Gĩkũyũ lakini maigua gĩtukania na Gĩthũngũ kana ngeria gũtukania na Gĩthweri ti kuo ndĩrenda kuna mũtaratara chairman. Kĩrĩa ndĩreka no kwenda ndĩrenda tũtwarane hamwe nao nĩgetha matigagĩtigwo matakũigua wega wa Ngai. Bwana asifiwe. Leo ni Palm Sunday kana na Gĩkũyũ gĩtagwo kiumia kĩa Ngĩndũ. Nĩ twathomerwo maandĩko marĩa mathomwo thĩinĩ wa buku rĩa Zakaraya mũhari wa 9 mũrango wa 9 mũraini wa 9 gũthiĩ mũhari wa 10. Na maandiko inasema ya kwamba Zakaraya alikuwa ametabiri ya kwamba Yesu ataingia Yerusalemu akiwa on top of a donkey. So please bear with me. Hata mimi mwenyewe mahali nilifuzwa kuhubiri si kuhubiri kwa lugha ya Kiswahili. My language of training, my original language ni Kizungu au Kikuyu, lakini yote nitajaribu. Koguo maandĩko makauga atĩ thĩinĩ wa buku ya Zakaraya Jesu nĩ agatonya thĩinĩ wa itũũra na agatonya itũũra thĩinĩ wa itũũra aikarĩire ndigiri. Na maandĩko marĩa matwathoma ma kerĩ ma ibuku rĩa Mariko mũhari wa 1 nginya mũhari wa 11 makarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa Jesu Kristo atonyire thĩinĩ wa itũũra aikarĩire igũrũ rĩa ndigiri. Maandĩko magathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ atĩ Jesu nĩ akinyire kũingĩra Jerusalem na akĩra arutwo ake erĩ mathiĩ thĩinĩ wa itũũra-inĩ mathiĩ mamwethere ndigiri kana na Gĩthũngũ makamĩta a cult nĩ ũndũ wa arĩa mataraigua Gĩkũyũ. In that time Jesus had made up his mind when he was entering Jerusalem that he is going to enter Jerusalem on top of a donkey, just like it was prophesied in the book of Zechariah. Koguo Jesu agĩgĩtonya agĩkĩra arutwo ake erĩ mathiĩ itũũra-inĩ mathiĩ methe ndigiri nĩgetha nayo ndigiri ĩyo amĩhũthĩre kũingĩra nayo itũũra-inĩ. Arutwo ake nĩ amerire mathiĩ-rĩ, of course ndigiri yarĩ na mwene, nĩ makũrio nũ wamũtũma na mũroya ndigiri ĩno mũhetwo rũtha nũ. And nĩ merirwo ũrĩa magũkĩmũcokeria. Jesus knew that when they go to the village they will be asked by the owners of the donkey, what exactly do you do with the donkey and why do you want to take it? But Jesus gave them instructions that when you go to the village you will tell them the owner needs it. Na Gĩkũyũ tukauga atĩ athi kuoya ndigiri nĩ merirwo nĩ Jesu Kristo ũrĩa magũthi kwĩra mwene ndigiri atĩ ndigiri ĩyo ĩrĩ na mwene nĩwe ũramĩbatara.
na koguo Jesu nĩ abataraga ndigiri ĩyo nĩgetha aingĩre itũũra-inĩ, na arutwo magĩgĩka oro ũguo, magĩthi magĩetha ndigiri ĩyo na magĩgĩũka na ndigiri nĩgetha Jesu aingĩre nayo. No rĩrĩa Jesu Kristo aingĩraga itũũra-inĩ nĩ acemanirie na kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩa andũ arĩa mainaga Hosanna we igũrũ mũno, ũrĩa kũrathimwo nĩ ũrĩa waingĩra na rĩtwa rĩa Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Na gũkĩgĩa na andũ hiũ na gũ-celebrate na njĩra nene mũno, because now Jesus Christ was entering the city. Kindly remember, andũ aya, these people thought that the renewal of the kingdom of Israel had come back because they were really tormented, but they were looking forward to an earthly king. And therefore the same way we receive Rigiji ambaye ni wa kwetu au wenye tuna receive president, the same way walikuwa wamekuja kumreceive. Unajua wengine wetu ambao walizaliwa wakati wa Moi, tulikuwa tunafunga shule kila wakati. We used to close schools kwa sababu president anakuja, ukisikia anakuja, shule zote kutoka hapa Thika all the way to Nanyuki zilikuwa zinafungwa zote just kumuona president. Mara ingine diary yake ilikuwa inakuwa tight mpaka the only thing you'd see ni akichukua mkono. Sasa huyo hakuwa na, alikuwa na ile kafibo, ile kachogoma, athiaga na gachogoma, kauta gachogoma, muona gachogoma mukaugĩrĩria, mukauga nĩ wocio nĩ ndonire Moi, andũ makahũra rũhĩ mũno na magakena mũno. Rĩu naguo maandĩko maya tũrathoma mahana o ta hĩndĩ ĩyo, tondũ andũ aya meciragia Jesu Kristo ahana mũthamaki wa gũkũ thĩ, na rĩu nĩoka nĩgetha amakũre na nĩgetha amateithie, na magakĩina Hosanna, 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 Hosanna in the highest. Na no nyambe itanathi na mbere mũno ngũteithie gũkwĩra atĩ Jesu atonyaga thĩinĩ wa itũũra aikarĩire ndigiri handũ ha gũka aikarĩire thĩinĩ wa the horse kana mbarathi. Neyo nĩ mbica gũkuonia atĩrĩrĩ, Jesu Kristo okaga arĩ ta mũndũ mwĩnyihia, nĩ angĩethire mbarathi, ona nĩ angĩethire indo ingĩ cia goro cia kũingĩra nacio, no agĩthura kũingĩra na ndigiri nĩ ũndũ nĩguo kwarathĩtwo o maandĩko ma mbere. Maandĩko magagĩtuonia atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa Mwathani eranĩire no ũkahinga, ona ũgĩikara mĩaka igana, ũndũ ũrĩa eranĩire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ona kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, Jesu no ahingagia. Koguo Mwathani ũrĩa weranĩire hĩndĩ ĩyo ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ona kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, nowe tũrona agĩũka kũhingia irathimo icio. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kwenda wambe wone atĩ the Lord who promised in the Old Testament is the same God of yesterday, is the same God of today, and the same God of tomorrow, na no ũgakũhikaria kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire. Koguo ũngĩkorwo nĩ wetereire kahinda karaihu nĩ ũndũ ona ũrĩkũ Mwathani akwĩrĩire, angĩkorwo nĩ eranĩire, ũrathi wake nĩ wa true and amen. Pigia Yesu makofi. Ndarĩ hĩndĩ arĩgarũrũka atĩ ũrĩa ndakwĩrĩire mĩaka mĩingĩ mĩthiru, tondũ mĩaka nĩ yathiĩ, tondũ mĩaka nĩ yathirathira, ndikahingia ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa mĩaka. Teyũrie nĩ mĩaka mĩigana, makiri na makiri ma mĩaka, no Mwathani Ngai ithe witũ no mwĩhokeku, tondũ ũndũ ũcio no wĩke atĩa, no wahingire. Bwana asifiwe. Haya, rĩu rĩ, nĩ ngwenda tũrore maandĩko macio twathoma na njĩra ndikarikĩru, na reke tũthiire koridoro-inĩ cia maandĩko nĩgetha tuone kana kũrĩ ũrĩa Mwathani aratũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, all I submit to you that maũndũ marĩa Mwathani arenda tũthome ũmũthĩ rĩ, ũndũ wa mbere Mwathani arenda tũthome nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩoĩ, Ngai nĩoĩ, era mwenzako Ngai nĩoĩ, Ngai nĩoĩ. Bwana asifiwe. Ngai nĩoĩ. Ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩ Jesu Kristo eraga arutwo ake erĩ atĩrĩrĩ, thiĩ itũũra-inĩ na nĩ mũkuona mbarathi, nĩ mũkuona ndigiri, na ndigiri ĩyo rĩ ndĩrĩaikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Wa kerĩ rĩ, ndigiri ĩyo rĩ ĩrĩ na mwene, na mwathiĩ rĩ nĩ mũgũkora nĩ njohe na nĩ mũrĩnengerwo. Ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, mũno na maithe ithe witũ, niĩ ndĩrenda gũtaũra maandĩko na njĩra hũthũ mũno. Ngwĩre atĩrĩrĩ, maandĩko maya maratuonia atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũritũ wonaga mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, kana ũndũ ũrĩa wĩciragia atĩ Ngai we mwene ndaũĩ rĩ, ndĩrenda ngũmenyithia atĩrĩrĩ, Jesu nĩoĩ ũhoro ũcio ũreciria ndoĩ. Bwana asifiwe. Jesu nĩoĩ ũhoro ũcio ũreciria ndoĩ. God
God knows about it. Andu mahota kuona ugithii uguo ukaoraga ukahinyiririka ukaria thina ukahoera maundu mahoya bakaga gucoka ukaigua to gukua ni ngoro ukaigua to raigua to kinyite muico. But I came to tell you today, God knows about it. Hallelujah. Ona tutana hoya, ona tunana mwira ni akoragwo oy na nikyo gathiri tutiraga niki kumuririkania kaigima tondu ni endaga tumuririkanie no tutimuririkanagia tondu doi. But I came to tell you to this good afternoon that Jesus knows about it. Ngai nioe undu ucio ureciria doi. Praise be to God. Hallelujah. Dika no wathi wa Pcea mundu ko report undu agakwira uguo uroka kunjira ri ni ndiraiguite. Hallelujah. Hallelujah. Ati uguo uranjira ri ni ndiraiguite na ni ndirohi tamaka Ngai nioi tamaka Ngai nioi kiria wirigireire tamaka Ngai gutiri undu umumaga na thutha tamaka Ngai ti urathi kumumakia tamaka ndurathi kuhe Ngai surprise kiria urathi kumwira uramwira ona kiria oi mbere arenda guthikiririo kimwira please Heavenly Father niguo batie kuma kuri we. Praise be to God. Hallelujah. Teuria tirira ndia tuthi maandiko wega teuria Jesu ni hoi ona Jesu noi ati kiria urenda kiri na mwene na ni oi uri okinyitite. I wish you people would understand ati Jesu ni hoi ona kiria ubatie ona uri uri nakio ona abunda ni oi hari eri na ni oi uri omenyitite etago Kamau kana Waithira kana Njoroge ona macio mothe ni oi turumagirira Ngai all knowing na githungu tukauga our God is an omniscient God. Praise be to God. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya hayo. Na nikwenda ngwire atiriri hari kindu kimwe mwathani akundeithagia riria ndiraharagiriria he twikaga maundu maingi muno ringi na ringi ni inyu ni njui mwe sawa inyu mwe sawa andu a Thika town mukoragwo muri sawa mutikombaga roni mukoragwo muri sawa finances mukoragwo muri sawa gutire thina ukoragwo naguo mukoragwo muri sawa no nie ndielda wanyu nie ne thiaga rimwe bengi ngandikira bengi ngamera mangombithie ndikoragwo ndi mutongo uria mwiciragia rimwe ni ngombaga inyu ni ndiramenya mwi sawa hurira irohi ndu wa uhoro ucio bona asiwe sana no nie ni ngombaga na riria ndikira karuni he muthuri umwe ndirona ha ungienda sandi uria ndirauga no ndikumugweta ritwa riake ndirira ndikira karuni uguo muthe ndanengerwo ofareta ndasaina. Hallelujah. Ngoragwo njetereire gakarire gakauma njikaraga thimu-ini yakwa ngekira ti ndarora barazi ngona no iria ri kunjoroge ndarora barazi ngona no iria ciuma hori ngauga rucio ngagia na kirigiriro no igeka atia no igekirwo ngathie muthenya ungi na ingiaga gwikirwo muno ni thiaga au bengi ngaikara thi ngamoria niki mutarekera mbia ciakwa na ti ciakwa ndigukomba ndirakomba gathie ngamoria niki mutarekera na mbeca ciakwa ni mwandathikire mama cikuru rajitwa ndirauga karoni ni kaumire urathi gukora andu na bengi niki mutari murekera mbia na ti ciaku ni ciene no kire kiratuma wiki uguo niki ni uyati bengi o rimwe ni kahingurira na ni ikohoka. Bwana asifiwe. Uguo no taguo muturire wa mukristiano ukoragwo uhana ati Jesu Kristo ni oi ona ndigirio ni njohe handu ni ndanirira kuohorithio kwa maundu maria twirigireire ni ndanirira guturikania kwa maundu maria tuhoeire ni ndanirira kuhonio kwa maundu maria maikorwo matuhete na ndigiri yaku irohoka muthenya wa umuthi nigetha ithe witu agocagwo riu na tene na tene. Praise be to God. Your waiting is coming to an end, and may the Lord allow the untying of the donkey for your use. Praise be to God. Now undu choka tuoni atiriri ati Jesu ari in control ya maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Uguo ntakuona ni atiriri aikorwo nioi kiria ubataire ri aikorwo nioi kuria gikauma ri it means Jesus is in the control of circumstances. Sometimes we think God is not on top of things, but ohorere wa mani atiriri Jesu akoragwo ari iguru riake ria maundu mothe. Gakira ni muthuraini rwimbo rwa atiriri iguru ria maundu mothe wewe Ngai iguru ria maundu ki mothe wori Ngai we mothe iguru ria mothe tondu ni uwi kiria bataire ni uwi kuria nguthie ni uwi uria ndikiona. And therefore my point number one is God is in control of your life. Give a loud shout of praise. Number two, maandiko macio magatuonia atiriri
Jesu atũma arutwo ake rĩ, aya erĩ rĩ, nĩamerire thĩinĩ wa itũũra. Mwathani nĩ aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gwathĩka nĩkuo kũngĩtũma value itũ yongerereke. Gwathĩka nĩkuo kũngĩtũma value itũ yongerereke. Gwathĩka nĩkuo kũngĩtũma tũgĩe kĩene harĩ Ngai. Gwathĩka nĩkuo tũngĩtũma tũkagĩa igai rĩa Ngai. Arutwo aya erĩ matũmwo itũũra-inĩ rĩ, mathire magĩathĩka magĩka o ũrĩa merĩtwo. Mathire makĩrwo mũkore mwene ndigiri na nĩ akũmũria kĩũria. Kĩũria kĩrĩa moririo nĩ atĩrĩrĩ, muoka kaĩ mũkuoya ndigiri? Nao magĩcokia mwene nĩ amĩbataire. Tarĩkai tũrore maandĩko macio tũranie atĩrĩrĩ, andũ aya matũmirwo rĩ, ĩtarĩ korwo nĩ moranirie atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jesu Kristo ndarĩ ndigiri yake rĩ, atũtũma tũkohore ndigiri yene atĩa? Angĩkorwo Jesu Kristo ndarĩithagia ndigiri rĩ, atũma tũkarute ndigiri nakũ? O rĩrĩ, na ndikane arĩa maratĩpa matikandĩke haha, ũkaĩ Jesu Kristo amatũmaga makaiye ndigiri? Aya, kaĩ agĩtũtũma ndarĩ ndigiri, ndarĩithagia ndigiri, ndarĩ yake, no nĩ atũtũma tũgethe ndigiri. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, arĩ na arĩ ithe witũ, o hihi no gũkorwo Jesu Kristo amatũmaga makaiye ndigiri? Ũguo tiguo kũrĩ. Ũhoro ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, indo ciothe tuonaga thĩinĩ wa thĩ ciombirwo nĩ Ngai, and the thousand cattle on the hills belongs to our God. Praise be to God. Na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũbataire kĩrĩ na Ngai na nĩwe wĩ nakĩo. No rĩmwe tũregaga gwathĩka nĩgetha tũgĩe na itũmi nyingĩ na tũgĩe na maũndũ maingĩ, ũkaga gwathĩka ũkiuga ai kũrĩ mũndũ ũngĩ wanatũmwo. Tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya matũmirwo marĩ erĩ, no arutwo a Jesu Kristo marĩ 12. Ona weka no yo tũmwo rĩ, ũngĩerire Jesu atĩrĩrĩ, waga gũtũtũma tũrĩ 12 nĩkĩ? Watũtũma tũrĩ 100 tũrĩ ithuerĩ. Why? Tondũ Jesu ndetaga andũ na ngurubu, Jesu etaga mũndũ individually. We nĩwe mwĩte, niĩ mwĩte. Ngoro yaku nĩyo Jesu abatie na ngoro yakwa nĩyo abatie. Ithuothe twahota kwaga gũthiĩ, no we mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, rũgama uge niĩ nĩ ngũthiĩ nĩgetha ngarehere Mwathani ndigiri, nĩgetha naguo wathĩki ũkorwo ũrĩ igai rĩaku, tondũ wathĩki nĩguo ũgatũma tũgae kĩrĩa Mwathani atwĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Now look at the scripture properly, because of those who are not hearing the Kikuyu language. Look at this clearly. The donkey, for lack of a better word, was not very useful. The donkey was not very serious thing. The donkey was just something there in the marketplace. Tayorie fuda ile itũra-inĩ na fatori kũmũnene. Karĩ kanyũmbũ ota tũrĩa tũngĩ. Karĩ gatigiri ota tũrĩa tũngĩ. Hallelujah. Karĩ gatigiri ota tũrĩa tũngĩ. Ota ũrĩa niĩ ndĩ gatigiri, ota ũrĩ gatigiri, ota ũrĩa karĩa kangĩ. Na karĩ gatigiri getagwo Maina, karĩ gatigiri getagwo Waithĩra, karĩ gatigiri gatarĩ na rĩtwa inene, karĩ gatigiri ona maandĩko marauga atĩrĩrĩ, that donkey was gotten from the village. Kagĩrĩtwo itũra-inĩ. Haru ko nĩ gatigiri kagĩragwo kangĩagĩrĩtwo kũrĩa gwitũ Karatina, nĩko kangĩaumire. No niĩ ndiumĩte Karatina, nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Carolina. Nĩ inyuĩ mũtindaga mũkiuga Karatina. Gwitũ Karatina tũracenjirie rĩu tũretwo Carolina, mũtigatũhũthie ũguo mũratũhũthia. Mũgĩtwĩra mũgauga tunaenda Carolina, sema Carolina, ti Karatina, tigai maũndũ macio mwĩ namo. Rĩu horo ũcio waku atĩrĩrĩ, gatigiri kau karĩ ga Karatina, gatigiri kau gatiarĩ ga Carolina. No tarora atĩrĩrĩ, gatigiri kanengerwo Jesu rĩ, hallelujah. Gatigiri kanengerwo Jesu rĩ, gagĩcenjia rĩtwa, gakĩgĩa gĩtĩo, gagĩtuĩka ka bata. Mũtimia ũtarĩ rĩtwa akĩgĩa rĩtwa, mũthuri ũtarĩ rĩtwa akĩgĩa rĩtwa, mũkristiano ũtarĩ na rĩtwa rĩega anengera na mũtũrĩre wake kwĩ Jesu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Jesu akagĩa na rĩtwa inene. Our value increases when we surrender to God. Amen. Our value increases when we surrender to God. My friends in the Lord, I am speaking to you this good afternoon. That what you need to do is just to tell the Lord, I am like any other donkey. I am just like a donkey, willing to be used by you. But Father, I pray that you may add value in me. Hallelujah. Mwathani nyongerera value yakwa. Biacara yaku nĩ gatigiri o ta karĩa kangĩ. Hallelujah. Biacara yaku no ta ya neighbor. No atĩrĩrĩ, biacara yaku ũngĩmĩnengera na moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya rĩ, nĩ kũgĩa na rĩtwa rĩngĩ, na Jesu nĩ akũmĩhũthĩra na nĩ akwĩhunjia nayo, na andũ nĩ makũgũra, ona nĩ ũkũrathimwo nĩgetha nake Ngai witũ agocagĩrwo hau. Praise be to God. Family yaku
nĩ kabunda o ta karĩa kangĩ gatarĩ kahũthĩre nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ kabunda rĩrĩa Jesu ataingĩrĩte. No rĩrĩa wanengera Jesu kabunda gaku, rĩrĩa wanengera Jesu family yaku, nĩ ongererekaga value na ĩgatuĩka atĩ kĩndũ kĩega, nake Ngai ithe witũ akagocwo. Praise be to God. Ũndũ wa gatatũ, marĩkia gũthiĩ Jesu anengerwo rĩ, kabunda nĩ aingĩrire nako itũũra-inĩ, na andũ makĩgoca Ngai mũno na makĩina Hosanna, Hosanna in the highest. Maandĩko maratũririkania atĩrĩrĩ, Jesu nĩ ahonokanagia na nĩ ainĩirwo Hosanna na njĩra nene mũno. Agagĩtuĩte mũthĩ agatwĩra atĩrĩrĩ, no mwende mũtuĩke andũ marĩhoyaga na roho matagũthangania. Andũ arĩa mainire maratuĩka atĩrĩrĩ, marutire nguo ciao makĩiga thĩ, makĩoya makĩndũ mao makĩina Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Wewe igũrũ mũno. O hihi wewe mũkristiano nĩ woyaga mathegi maku na igũrũ ũkera Mwathani arogocwo, Hosanna in the highest. Ta njoera rĩaku ũguo nĩgetha ũrĩa ũracũnga, ndirĩ ndona mũndũ ũgũcũnga ngĩhunjia, no ndona ũmwe ũmũthĩ ndiramenya kĩrĩa ndĩragĩkire. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. Ati Mwathani ũrogocwo, Mwathani ũrotũgĩra, Mwathani ũromwega. Jehova wega waku nĩ mũingĩ, ũkĩrĩte maũndũ maingĩ, ona ti kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana. Ũmũthĩ nĩ kuga Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. Mwathani ũrotũgĩra mũno, ũrotũgĩra mũno, ũrotũgĩra mũno. Ona mũkĩnoga, Mwathani ũrotũgĩra mũno. Hallelujah. Mwathani ũrotũgĩra mũno. We nĩ wambararĩtio igũrũ mũno, we nĩ wambararĩtio igũrũ mũno. Hallelujah. Andũ akwa nĩ marakoma ha, we nĩ wambararĩtio igũrũ mũno, we mwambararia igũrũ mũno mũno. Hallelujah. We mwambararia, you are lifted up. God, you are higher than any man. You are lifted up, Lord. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. Hallelujah. Ni wambararĩtio igũrũ mũno, owe Jehova twagũtĩithia, we ũtahotagwo. Ngoro yakwa ĩriragĩria gũgũtũũrania o ũrĩa ũtariĩ. Ni wambararĩtio igũrũ mũno, owe wiki. Ni wambararĩtio igũrũ mũno, we Jehova, Jehova twagũtĩithia, we ũtahotagwo. Ngoro yakwa ĩriragĩria gũgakũona tu o ũrĩa ũtariĩ. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Ati Jehova we nĩ wambararĩtio igũrũ mũno. Let me take you through back. Ati Jehova, you are in control. Maũndũ mothe nĩ ũmoĩ. Jehova nĩ ngũgwathĩkĩra nĩgetha nayo value yakwa yongerereke. Jehova nĩ ngũkwambararia na nĩ nguga wĩ mwega na nĩ nguga wĩ mũtheru na gũtirĩ gĩonge tawe. Ũrogocwo, ũrotũgĩra na wĩ Jehova Ngai. Pigia Yesu makofi. But I want to bring to you kĩndũ ndĩrenda gũsuggest hau nĩgetha thiĩ point yakwa ya mũico. He andũ arĩa mahoyaga Jesu kana arĩa mainagĩra Jesu, nĩ tũrenda twĩcirie ũhoro wao na njĩra ndikarikĩru. Harĩ na andũ ta mĩhĩrĩga ĩna, na ĩno nĩyo point yakwa ya kana. Harĩ na andũ marũmĩrĩire Jesu tondũ nĩ monete Jesu akĩriũkia Lazaro. Koguo acio nĩ metereire kĩrĩa kĩngiuma kũrĩ Mwathani. Harĩ na andũ angĩ mokĩte mamũrũmĩrĩire oro ũguo tondũ makĩrĩ o hau kĩũngano-inĩ kĩu, nao matiarĩ na kũrĩa marathiĩ, no marĩ o hau. No agatatũ marĩ hau, harĩ na Farisayo kana atongoria a kanitha, no ti aya me haha, nĩ a hĩndĩ ĩyo. No menye acio no macokire kũmwambithia. Mũrũ na mwarĩ ithe witũ, no wega ũkeyũragia
andũ arĩa marakugĩrĩria, andũ arĩa maragũcangiria, kana arĩa mũhoyaga nao, kana makoragwo metereire o mateithie, kana makoragwo marĩ o hau, kana makoragwo metereire wone oru, manjie kuga crucify him, crucify him, angĩrona oru, acio marĩ o hau, no maugire Mwathani ambo, ũguo kũina Hosanna haleluya, ona kũngeithia Mwathani arogocwo, gũtirakiuga nĩ ũnyendete, no niĩ ndirĩ na ũru nawe mwarĩ wa ithe witũ no ngwendete, no ndũgakenerere rĩrĩa nguona ũru, kenagerera rĩrĩa nguona wega, nĩgetha tũteithanagie hingo ciothe. Bwana asifiwe sana. No ũgĩthiĩ mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wega kũmenyaga arĩa maraina Hosanna, kana arĩa mwĩnao, kana mũtirĩ kĩ nao, nĩgetha ũgathiaga thabarĩ wĩhũgĩte, nĩgetha ũkamenya ndũkaiye kũgwa, ndũkaiye gũkorwo ũrĩa mwĩnake arauga crucify him, na mũrĩ nake o haha, kana akorwo nake ũngĩ aikaire oro hau, kana ũngĩetereire nĩgetha agũthendũre kanyamũ. No gũtikĩrĩ ũhoro wa gũthendũra kanyamũ no mwega-ĩ, ona gũikara hau no mwega-ĩ, ũrĩa mũũru nĩ ũrĩa arauga crucify him. What am I trying to say? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, in this gathering ya andũ arĩa mainaga Hosanna, wahota kũgĩa na mistake wĩciria atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe mathiaga kanitha-inĩ-rĩ, ta ũguo mũkĩte-rĩ, ithuothe tũraina Hosanna in the highest. Ithuothe tũrauga Hosanna in the highest. But ndĩrenda gũkũria kĩũria atĩrĩrĩ, which category of the four that I have mentioned do you belong to? I know I have not mentioned the fourth one. Ndaga kũ mention akana nĩgetha we mwene wĩcirie nĩ akana marĩ ũ, tondũ a mbere ndakwĩra marĩ Afarisayo maugaga mwambithie, a kerĩ ndakwĩra nĩ arĩa monete akĩriũkia Lazaro mone kũriũkanio kũngĩ, agatatũ ndakwĩra nĩ arĩa marĩ o hau maikaire oro ũguo magĩcũthĩrĩria kana metagwo spectators. No akana ndinakwĩra, ndĩrenda wĩcirie acio akana marĩa, akana marĩ, in my view, kana my interpretation of the scripture, they were outstanding. Hallelujah, hallelujah. Na nĩkĩo Samuel itũ mũthenya wa mũthĩ kũragia atĩrĩrĩ, are you outstanding in the crowd? Nĩ ũragĩa na tofauti yaku na andũ arĩa angĩ? Ona tũkĩinaga Hosanna mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ũraina Hosanna outstanding, kana ũraina tondũ nĩ kũrainwo? Mũrũ na mwarĩ ithe witũ, ndũkaine Hosanna oro ũguo tu, ndũkaine Hosanna tondũ nĩ rainwo, ina Hosanna tondũ nĩ ũramenya nĩ Jesu wa gũkwĩrĩire, wendete na wĩna kĩĩranĩro kĩa muoyo na tene. Ndũkaine Hosanna tondũ you are just a member of the Women's Guild. Ndũkaine Hosanna because you are just a PCMF member. Ndũkaine Hosanna tondũ you are communicant. Ina Hosanna. Why should you sing Hosanna? Ina Hosanna from an outstanding perspective. Like ajarie gĩthũngũ hanini na nĩnjĩre andũ gĩthũngũ. Harĩ mũndũ wandĩkire poem akiuga atĩrĩrĩ, when you fight people standing, when you fight people sitting, kaidre stand. When you fight the world standing, kaidre be outstanding. When you fight the world outstanding, please stand out. And when you fight the world standing out, be the standard yourself. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya hayo. Kauga atĩrĩrĩ na gĩkũyũ kĩega atĩ nĩ wega wakora andũ maikaire thĩ ũkagĩa na tofauti yaku nawe ũkarũgama, wakora marũgamĩte ũkarũgama wega, wakora marũgamĩte wega ũgatuĩka ya standard ya ũrĩa kũrũgamagwo wega, ũgatuĩka kĩonereria. Ũngĩkora atimia maikaire level ya haha matware haha, wa maruta haha matware haha, moka haha wereke ũtuĩke kĩonereria. Na for example ya ũrĩa Jesu ekaga na ũrĩa ahonokanagia andũ na ũrĩa ekaga andũ ake wega, nĩgetha ũtuĩke outstanding. Praise be to God. Hũrĩra Jesu roho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa hwaĩ-inĩ gwakinyire-rĩ, Jesu Kristo-rĩ agĩthiĩra kĩrĩma-inĩ, agĩcoka hekarũ-inĩ. No maandĩko makauga atĩrĩrĩ, acokire hekarũ-inĩ na arutwo ake. Praise be to God. Biblia inasema he went back to the sanctuary with his disciples. Now my question to you is, as I end this sermon, are you a disciple of Jesus Christ? Will you sing Hosanna uchoke otigwo kĩharo? Will you sing Hosanna from whatever angle you are singing? Or will you sing Hosanna from an understanding point? Will you sing Hosanna and you outstand yourself from the cloud?
nuko ina Hosanna rwimbo rwega rugutuma gwakinya hwaini utuko Jesu akwire atiriri we ni tuguthie nawe riria gugatuka utuike maitho ni mahinga na ndurona rucio na mwiri ni waheha o hihi ugakorwo ri mukristo ugathie na Jesu o hihi gugito gucaguranio muthi Jesu agiuka haha muthi no uge andu aya angi othe ni mainuke no mutimia uyu ni oke tuthie nake. Bwana asifiwe sana. Jesu agiuka muthi o aria twi guku ri ungitigwo atia ungitigwo wiro na andu aria angi inukai inyu muriire migate muriire chabachi muriire kiria kingi uhiki-ini muhiki wakwa ni ndatigwo nake riu inyu inukai inukani muno uhiki-ini andu mathiaga makaria mucere na ngwaci makerwo inukai no mwanake oyaga muhiki wake magacoka ngakuria atiriri muru na mwana ithe witu oinaga Hosanna just for the sake of it. Jinaga nie de mainare ninaga Hosanna tondu de elda wanyu ninaga Hosanna tondu ane tutaga gicunje gia 10 kana jinaga Hosanna tondu de muruto wa Jesu Kristo we urie wega atiriri nie ngeina Hosanna ri thira ina Hosanna tondu ne jimenyete na Jesu. My submission to you this good day is let us sing Hosanna. Hosanna that is outstanding. Hosanna that has a meaning. Hosanna that says you are worthy of praise at the highest praise, because deep within my heart I know who I believed. I am persuaded he is able to keep me until that day. That is what I'm trying to tell you. Have an outstanding Hosanna. When other people are singing Christ is Lord, when they are singing God is great, ina kumana ngoro yaku kimenyaga atiriri ndiraina Hosanna tondu nimenyete Hosanna ucio na ndiraina horo wake ndina utauku ati nie ndi muruto wa Jesu. Uria mwenzako we muruto wa Jesu. Hallelujah. Koguo kuina Hosanna ni wega, guthie kiungano-ini ni wega, no ni wega muno makiria kuina Hosanna wina understanding ati Jesu ni ahonokanagia ni ekaga andu wega na ni aturagia andu na we riria Jesu agoka ti andu makauga ni wainaga wega muno ni Jesu kauga uyu ni muruto wakwa ni nguthie nake aria angi makainukana chabachi ni ni ngainukana muoyo wa tene na tene o uria wakwa o ni ukaka kanitha ino itu o ni ugatuika worshiper miaka iyo yothe ukauma na giathi peke yake ukauma na kandi ya giathi peke yake ukauma na no hiki peke yake ngukwira atiriri ni wega uture kanitha-ini no ni wega ukauma uri muruto wa Jesu nigetha Jesu agakuhe moyo wa tene na tene. Pigia Yesu makofi. Kiumia giki kiangi ndu turenda kuga atia? Turenda kuga atiriri Mwathani ari o giti-ini, Mwathani nioe maundu mothe, Mwathani ni arenda tumwathikire na njira ya magegania na turanage nake hingo ciothe tondu wa mumenya mugutwarana nake na ni agukorwo ari mwihokeku. Mwathani ni aroria wa gatatu tukorwo tukimuhoya nama na roho, na wakana Mwathani ni arenda tukorwo turi arutwo ake kuna na twende Jesu kuna wamumenya ukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamenyana nake ki ukimenyana na Jesu munyitane guoko nake wona utheri mwega ma wamenya Jesu ki. Neto athomaga thukuru ri andu mathiaga mageka revision thiini wa passage ino twathoma ri kuri andu mari outstanding andu a mbere gutuika outstanding ri ni arutwo aria ri matumirwo tondu matumwo ri matiathire kuga uria gutaugire mathire magiathika na magikoria kwagiriire. Pigia Yesu makofi. Mundu wa keri wari outstanding na wekire undu wa magegania ri ni Jesu Kristo tondu we mwene aingirire atakwiyambararia na wenyihie munene akira arutwo ake ni uyu ndoka tutonye Jerusalem. Ucio niwe wakiri wa gutuika outstanding. Andu bagatatu gutuika outstanding ni arutwo a Jesu Kristo tondu matioreire thiini wa kirindi-ini matoranire nake nginya ndagika ya mwisho. Aria angi mekire wega matiinire Hosanna o kuina Hosanna tu peke yake matigo hau no mainire Hosanna makimenyaga hwaine gwakinya no turithie nake. Kiuria giakwa muthenya wa muthenya ukuria atiriri, are you an outstanding disciple of Jesus Christ?
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We could start for prayer. Itwarikia githomo ni undu wa historical background tutihunjagia mathaa maingĩ tuhunjagia o ndagĩka nini tukarikia na rekei tuhoe. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku nĩkĩo wee na ithe witũ nĩ wĩkagĩra kiugo gĩaku hinya na ũgagĩkĩra mũrurumo gĩgatuĩka na hinya mũnene gũkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩothe. Ithe witũ tũkwambararia kiugo gĩaku na tũkũgoce na tũgũkumie tondũ ũrĩ Ngai. Matukũ me mothe nĩ tũkũmenya we nĩwe wĩna hinya na we nĩwe wĩho na ũhoti. Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ hahota gũkorwo kũrĩ amwe na ithuĩ mararigwo kana Mwathani you are still in control. Father, we pray that in every situation, the Lord, you shall be in control of their lives, O God. Mwathani kũrĩ amwe aitũ mararigwo kana kweli nĩ arutwo a Jesu Kristo, tuongerere hinya Mwathani, twambatĩrie wĩtĩkio witũ, tumenyithie wega waku na Mwathani ũtũkũre. Na harĩa Mwathani tũgĩkorwo tũrĩ haritũ, tũteithie Mwathani nĩgetha tũgũkuũkwo wega. Reke maitheni tũine Hosanna, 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 Hosanna in the highest, with an understanding that Lord you are great, that Lord you are awesome, and there is none like you. But you deserve people who are singing you. More importantly, mare arutwo waku Mwathani. Tutongorie na wega waku, tũrathime na wega waku Mwathani. Reke tũkĩina Hosanna mĩciĩ-inĩ itũ, Mwathani reke tũgie value. Ongerera kanyũmbo gaitũ value, ongerera mĩtũrĩre itũ value, ongerera biacara citũ value. Mwathani twĩke wega no tũrathime. Twĩke wega waku Mwathani tondũ we nĩ wagĩrĩire, tondũ we nĩ wagĩrĩire gũkumio. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest. He is highly exalted, he who comes in the name of the Lord. Mwathani amũkĩra riri, amũkĩra gĩtĩo tondũ we wĩ Ngai. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ngumo nene nawe wĩ Ngai. Wĩ mothe, wĩ mothe, igũrũ rĩa mothe. Mwathani wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, na nĩkĩo twakũnengera mĩtũrĩre itũ na twakwĩhokera atĩ ithe witũ ũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra thĩinĩ wa Jesu Kristo, nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Appreciate the Lord in a better way. Bado. Ukikataa kupiga vizuri na anza somo nyingine hapa saa hii. Lord, you are worthy of praise. Lord, you are great, you are awesome. There is none like you. Be exalted, be magnified. Hallelujah. You are awesome, Lord. Jehovah, you are great. There is none like you. Give a shout of praise to the Lord. Oh, give a shout of praise to the Lord. He is worthy. He is worthy of our praise. He is worthy of your honor. Lord, we bless you. Hamukira gĩtĩo gĩaku Mwathani. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ithe witũ reheo na gĩtĩo. We Jehova igũrũ rĩa mothe. We Ngai. Thank you, Lord. Ekarai ithe nĩ ũguo. Nĩtũngĩathiĩ na mbere kidogo. No tondũ tũhota gũtuĩka Pentecostal. Reke tũtigĩre hau. Sunday nĩ mũgathiĩ na mbere. No nyende kũũria itanarĩkia. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwamũkĩra Jesu. Kũrĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ ũngĩenda gũtuĩka mũrutwo wa Jesu. Ikinya rĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩra Jesu Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩ haha, tũtingĩrega kwaga kũhe kanya kau. We'll give you that chance that you may receive the Lord to be the Lord and Savior of your life. Is there anyone who would want to receive Jesus Christ as a Savior? I know for the other needs, I've prayed for them, but is there anybody in our midst ũngĩenda kwamũkĩra Jesu? Anybody in our midst who would want to say, yes, Lord, I want to be an outstanding Christian. I want to sing Hosanna with a meaning. Do we have anybody here? Do we have anybody here? I can give you this chance. Please come. Come. We'll pray together. Please come. We'll pray together. I don't tire from asking this. Please come.
Please come. Come and enjoy the goodness of the Lord. We have enjoyed this goodness of the Lord for many years. Now it's 35 years. And the Lord has been faithful. Come. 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 Thank you. Come. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Father, we bless you. We honor you. We give you praise. You are worthy of honor. You are worthy of praise. You are worthy of praise. You are worthy of honor. Lord, thank you. Let us be upstanding as they kneel. Anybody else? Anybody else? Anybody else? Anybody else? Anybody else? The Lord is calling you. The Lord is calling you. Gai nyareta we, Timodo Gyareta. Elder Jane kuja hapa uombe na hao wapendwa. Elder Jane, patia Elder Jane mic. Hallelujah, hallelujah. Pigieni Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah to the Lamb of God. Hey, we bless your name, Lord. We bless your name, we bless your name, Lord. Anybody else? Kuna mtu mwingine? This is the greatest decision you could make in life. To have Christ as Lord of your soul. This is the greatest decision we have made, my little girls. We bless the Lord for you. And you look like twins? They are twins. Oh, hallelujah! They are twins. I can see that. Thank you. You have made the right decision. Are you? It's working now. We are happy. It's working now. Muge uria nguga. Do you understand Kikuyu? Yes. Muge thutha wakwa nigetha muge na language yanyu. Mwathani ndoka hariwe. Ngihera mehia makwa. Ngikwira unjohere na wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo. Kuma muthenya wa umuthi ndua mwana waku kuna. Njiuria na roho waku mutheru nigetha ndwarage andongoragie na amenyithagie njĩra ciaku anduge na ndungate amenyithie Ngai ũrĩa endaga nĩ nderekereria moko-inĩ maku nigetha rĩu ũke ũtuĩke mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndarega Saitani na maũndũ make mothe nderekereria harĩ we Ngai na ndaria thakame yaku nigetha ĩnjaragĩrie ciugo njega tondũ nĩ aragia kũhonokania, nĩ aragia gũtũũria, nĩ aragia gũtheria, nĩ aragia thayũ, nĩ aragia gĩkeno. Nĩyo ndaria igũrũ rĩakwa kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩgocithie nani nĩ ndagũthaitha nigetha maũndũ marĩa mothe ndĩkaga njĩkage ndĩ thĩinĩ waku. Nawe Saitani nĩ ndagũkana kuma ũmũthĩ ndĩ wa Jesu kuna. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Tũhũrĩre Ngai makobi. Let us pray for them. Let us pray. I would like that elders come. We surround these girls. Elders come. We surround the girls. Elders, please come. We surround the girls. Nigetha Ngai amahithe ithagu-inĩ rĩake. Elders, please come. We surround the girls. It is great. Kũrĩa igũrũ nĩ mũgũturia andũ haha na inyuĩ. Kũrĩa igũrũ wĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ũmwe. Jesu augire no aume kũrĩa igũrũ atige arĩa othe mekuo igana oke nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. So these are more than one. So we are grateful that God has seen them and we want to pray. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ciana ici wethurĩra wa mateithia Mwathani gũka na gũtua matua tondũ nĩwe ũhotithagia Mwathani tũgatua matua ma gũkũrũmĩrĩra. Rĩu Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũĩ ngoro ciao na tondũ nĩ wakinyanĩria ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Twaria hinya wa thakame yaku, twaria guoko gwaku kwĩna tha nyingĩ na ũhoti mũnene gũtũre kũmanyitĩte nĩ tondũ Mwathani we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokanagia na nĩwe ũtũũragia na nĩwe ũgakinyanĩria na tondũ wambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wao twagũthaitha Mwathani ũmateithie gũthingata na gũtwarana nawe
nigetha mwathani kiheo kiu kia muoyo cio tagathira kiria twirire na kiria mwathani maingira thiini wake muthenya wa umuthi mature marimiirie honokio twamahitha thakame-ini yaku umagitagire na mamenyerere makiumagana na magicoka twauga gutire ithora ita ria mbara rikwirotithio kurio riagirire wira-ini waguo. We speak against the spirit of discouragement, the spirit of hopelessness. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twaria mwathani aya ni aku kuna na ni ukumahitha mwathani twamarekereria moko-ini maku nigetha umahe uira nigetha mathi makianagirira ati Jesu wi muhonokia. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen. Pigieni Bwana makofi. Haleluya. Ni wega matwire kuria maumite na maritwa mao na maubure na kanua ni mahonoka. Aya umundu rita riake na murorei andu acio riu rorai kirindi uge ritwa riaku mahonoka na kanua gaku. Praise God. Kwa majina naitwa Julia Muthoni. Nimeokoka. Amen. Hallelujah. Nimetoka Lang'ata. Nilikuwa na worship kanisa ya P.C.E.A Nairobi West. I'm blessed. Kutembelea. Thank you. You are welcome. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jedida Wangondu. I'm born again. Nimeitikia kumfuata. Nimetoka katika upande wa Mombasa Road pale KWS na tunahudumu katika kanisa la Nairobi West Church. Yes. Hallelujah. Elder Jane, dakika moja tu. Kanisa kwa sababu, asante sana Elder Jane na Elder wale wako hapo. Ningetaka tusimame dakika moja tu congregation. Wakiwa hapo karibu Elder Jane, wacha nataka tuombee hawa wanadada. Wakati wamekuja katika hapa, they may not have said, but a particular prayer was made to me many years back. And the Lord has been faithful. And I want to do that prayer for them. So they can look this direction, we do that prayer and we believe together. Kaa tu hapo. Wewe uko hapo, mtamalizana. Our Father and our God, we give thanks for this soul that you have given to us this day. Lord, we pray that you preserve best jobs for these young ladies. Tunawatangazia ya kwamba zile kazi mzuri hawa ndio watapata. Lord, we pray that these dear daughters of yours will never lack because they have accepted you to their Lord and Savior. Provide to them the riches of this world and even the riches beyond because, Lord, you're able to provide. We pray for the family they might start in future or now. We pray that, Lord, you give them appropriate husbands to stay with. We pray that the family they shall get shall not be devoured by the enemy. We cover their children and their generation. Let this altar speak to them the entire of their life. This is our prayer of faith in Jesus' name. Amen. You are blessed. Good. Yes, shagiria Bwana. Wasalimiwe. Shagiria Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Magaidie. Yesu anaweza. Shagiria Yesu anaweza. Shangilia Yesu ni mwokozi. Oh, Yesu ni mwokozi. Yesu ni mwokozi. Yesu ni mwokozi. Thank you very much. They may have their seats and the ushers or the discipleship take care of them as they move on. Thank you so very much for listening to me. May the Lord do you good. May the Lord bless you. May the Lord keep you and guide you. Thank you very much.
nikirudi kule kwetu high level niwaambie namna gani? Nikirudi kwetu high level niwaambie namna gani? Ai, kuna wengine wanisalimii, kwa nini hakuna? Simfanye tu salamu. Hata kama sijakujazi, hata kama unajua youth wanasema, hata kama sijawajazi, nipatieni tu salamu. Elders mnipatie salamu na mbarikiwe. Na asanteni sana kwa nafasi ya kuwahubiria. Hata mimi nimebarikiwa na nyinyi. Asanteni. Hallelujah. Are you blessed? Are you blessed? Tuinuke kidogo. Tuinuke kidogo. With our twigs. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. We want to appreciate our preacher with a good clap. You may get seated. Thank you muno muhunjia witũ ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre na njĩra ya magegania muno na tuona atĩ the Spirit of God is indeed within this house. Thanks so much. May God bless you. May God increase you as you continue ministering in His vineyard within and beyond. You are blessed. Thank you muno. Tũgũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ. We want to have our tithes and offering. And I invite Elder Peter. Hallelujah. Gaidiai. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tunashukuru Elder kwa kukubali kutumika. Na wataka kuwauliza tu wale tuko na tithe, tukuje hapa kwa altar vile tumezoea. Tuje. Aria mwenda gicunjĩ gĩa 10 kana aria mutumite tunataka kuomba pamoja. Toke haha, time inasonga. Turugame congregation, tusimame congregation, wakipiga magoti tunasimama. Haya, keitohoe twina ngatho Mwathani tondu wi muthingu, wi mutugi, wi wa kwambarario mahinda mothe. Titharu Ngai witũ nĩ wĩkaga maũndũ manene. Ta gũtũhonokia ũguo tũhonoketie nĩ ũndũ mũnene mũno. Ũgacoka ũgatũrathima na ũgima wa mwĩrĩ. Ũgatũrathima na mawĩra. Ũgatũrathima na family. Ũgatũrathima na kanitha. Ngai witũ nĩ maũndũ manene ũtwĩkĩire. Ndungata ciaku icirugamĩrĩire arĩa othe marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kiumia gĩkĩ magoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani Ngai witũ nĩgetha macokie ngatho, nĩgetha magũtegere ũrĩa mathĩte. Nĩtũramarathimithia mbere yaku. Nĩtũĩ Ngai witũ ciĩranĩro ciaku ciĩgiĩ gwathĩka ũhoro wa kũrehe gĩcunjĩ kĩu nĩ maandĩko maku maandĩkĩte wega atĩ ti-itherũ ũrĩkoragwo ukimatuga na njĩra ciothe kimaririkane ona ndungata ciaku irĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku ona cio igũtungatĩte o mahinda na gĩcunjĩ kĩu ũtũturanĩre hamwe Mwathani ũtũrathime. Nĩtũĩ Ngai witũ nĩ ũkũmehereria maũndũ moru, ona mĩrimũ nĩ ũkũmehereria, ona maũndũ mangĩthũkia biacara nĩ ũkũmehereria, ona maũndũ mangĩthũkia mawĩra mao nĩ ũkũmehereria. Gĩtũrathime Ngai no meke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo owe Mwathani na Mũhonokia witũ ahoya twetĩkia. Amen. Nataka kuomba deacons mkuje tuchukue basket. Ngũgooca Ngai ngoro ekenete, meciria makwa me matheru tondũ
tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe ugoca Ngai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe tuga wendo we wiki wagereire wendo we wiki kwaina merera wendo we wiki munene waita ndakwambararia na ndakuosha tuge wendo we wiki wagereire wendo we wiki kwaina merera wendo we wiki munene waita ndakwambararia na ndakuosha wambire thina ndokoimba igũrũ na indo ciothe twonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage tuge wendo we wiki wagereire wendo we wiki kwainamerera wendo we wiki mũnene waita ndakwambararia na ndakũgoca. Tuombe. Tena Mungu wetu twasema ni asanti, sababu tukija mbele zako hatuwezi kuja na sadaka zetu. Tukaga thamaki witu urio turathimaga na irathimo ciothe njega tugakenaga tugithie na njira tukamenyaga tukinyaga andu a muthamaki tukiruta mawira tukamenyaga turi arangire ni Ngai witu twerwo kiria tutari no kiria tutathikite gwitikia twamukire ni tondu ni utui na ni utuigiire maundu mothe mega o toguo wamenyaga kiria ukuhuthira na ni giaku na waria mearira cio Ngai makineana nditegetha ucihuthire Ngai ithuĩ tuhuthire Mwathani na indo citu tuhuthire Ngai muthenya wa umuthi na rucio tuonie kuria uratutuma tugithie kou Ngai ri tugakora hinya waku ni urutite wira tugetikirikaga ni tondu wa ukorwo tukuite ni tondu wa ukorwo twina muthamaki wa thamaki ngoro-ini ni thengio ni tondu tuigua kirathimo giaku gioka ngoro-ini muthenya wa umuthi na turahoyana witikio ritune Jesu Kristo o Mwathani na Mwokozi wetu kia twagugoca amen. Tuombe kwa ombi la kumalizia. Na riu wega wa Mwathani wetu Jesu Kristo na wendano waku Ngai ona yo ngwatanĩra Roho Mutheru iroiga na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe tene na tene amen. Mwathani agocwo nĩ twakinya muthia wa githomo kia umuthi tukienda kumucokeria ngatho on behalf of Blessed Chania nĩ gwĩtĩkĩra gũthoma na nĩ tũĩ nĩ mwainũkia kĩndũ ati God knows all about you and he is in control. Ketũrũgame we recess na praise and worship matũtongorie. Hallelujah. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ